taru konera tukurire ritho ria muthuri ucio murata witu ri mugitura no tugira thi kumuona kuria Gikuyu kwa Maitho Lions nikuo tugira muona mukiranagia riu ni atia ringi kuria kana uhoro ucio ro rivazo na hona ngamuria kana ro na mutumia wake wega na ni aramenyerete kumuona na Mary riga bwe ro amona ro amonia Maitho akore to ritho tu mwana temari kuria baru Eteiro iruga ni mundu gwake wathie urenda kura kukwira ku waruta wonja ku wamunywa ritho ri mwana and this is much you can do tondu mwana ucio ri mwana ucio ru ndiguo ucio uguo ndiguo akurite uguo ndiguo areretwo uguo ni aria kwirwo watane na ama mpatie aache kulia yes mpatie kila inataka aache kulia ni wacio ciana ciho by the way ciugaga itikuria kiu kirario marenda kina na gigathondekwo kego mwe tunierwo muthondekere kina athondekerwo kiu ekwa guikia giciko niki na guikia rucio niki gigaikia kwe maundu mangi gukororwo tene tondu mwana ucio gukuragira mwana waku ungi kana amuonjie yes oguo yakomwojia tondu ukoraga ciana icio umenye arakara okoro ona mai kundu stairs ini ri yes ni akomoikia stairs ini magutunyana kindu ta tunyamu mathaka na tuo amuikie amwire ini yangu ira ni waku kana ungi ugucerete ni ndiramurie kana no acoke ku ingitero kindu giakuria acaregire ndangicoka agire muthuri ucio ndarerete ciana ciake na handabu Nojo yara metra na hota kurera ciana he undu by the way ona riri ona hindi athuri matuika ni macokanira haria ri utingituika ndinge ihe cia kwituika gete irakiraniria hau nyitite ruhia giukage kungonyorera ruhia ria ndiruigite kana kirenda ngiane kirauga ni kuleke gude ta imagine kirahitukira ku gigiikagia mitaco uguo gikigeraga njohi iguru kavai ni kirahitukira kavai iguru atigetu kwituka no ambiro ukanyita okone musuba wina gukamba kunyita na ni ihe cia gwaku endo itia guo gukanyakanyanga hau itinde hau ati niho iracorora na ni ire cia huna yes uico akora ni cia kuwa bluetooth ire na guthie gwikira jembo ciao